wega muno ni undu wa gwitikira gutwarana na ithue ni twaingira thini wa ndereti itu ya mbere ya muthenya wa umuthe wa Friday iria ni umemerekia murihire na ni ndagika 30 turugamirwo ni kambuni ya Fahari Homes. Kambuni ya Fahari Homes ni ya wendia wa migunda na twina CEO wao etagwo Benson Munana. Benson Munana ni agutwira maundu maingi muno megie uhoro wa kiria enakio mwaka urorete guthira maundu maingi muno megie ni hamakinyetie uhoro wa gutigirira ni magutungatira nigetha wegire handu na njira iria nene muno eka ni wikara gituririkanagia kuria makoragwo na namba o ya thimu nigetha kiuria kiria twangeta gucokeria haha ucokerio kwa office kana witware kwa office nigetha utuike wa gutungatirwo. No ni ungenda nguririe kiuria ni ndi namba yakwa haha thini wa studio na ni itu ya guku kwa Royal Media itagwo 22488. Tena Benson Munana wa Fahari Homes na ni ndimwita Mr. Kithioko tono watumire menye Kithioko. Kuhana atia? Good morning. Ari matire gwita Sakaja. No wajitaga ugu. Uhana atia? Ni ndi thayo. Itamburukire ndo wa mundu kuri mundu ringi urakuna rita ria mbere. Yes. Good morning. Good morning. Marito makwa ni Benson Munana, CEO wa kambuni ya Fahari Homes. Na Fahari Homes ni kambuni ya wendia wa migunda kana kambuni wendia wa ng'ondu. Twi hari handu etagwo Kamaki Snivers Building, third floor, office number T7. Oho turi namba ya thimu ira guikara gikurikanagia mwiroreri. Namba itu ya thimu ni 0704 000 111 0704 000 kana njira nguhe nio 0704 0 maita matatu na 1 maita matatu. Namba ni huthu muno njoroge. Cokera ringi 0704 0704 000 111. No makiria tonda kwen college mwiroreri agoka kuria gwitu office tondu ni njugaga miaraniria ya thimu na miaraniria one on one ni different tondu tukeri nayo guturari na haha njoroge ne easy agokira ungihurira thimu twaranirie thimu. Yes. Koguo ni gwen college mwiroreri tikira oka kwa Fahari Homes na wacira kuria gwitu office tikuhinguragwo every Monday to Saturday from 8 to 5 pm. Ugicera hau Kamaki Snivers Building, third floor, office number T7 ni gutokora hau na ntogocira no ngejetikiria no gwandithirie a belated happy birthday. Thank you muno muno. Ndegeta no nginya gwandithirie. Thank you. Asante sana. Birthday yako irakiria ira. Nigwe kama wiga utana niki? Ndimitoka. Hau na ndanoti wega. No noti wega hau. Andi tuli arata na ona tukirutaga wira ri still no guthiete tugatuika ru andu mekumenyana makiria mundu gwitwo Munana ni ndigitigira kuga atiriri no thi tukimenyanaga uyuka ha tutioyaine ni thite ngimenyaga na ngeka research yakwa by the way ngimwita hanithi ya ngeka research yakwa ngarora horo wa kambuni cimokaga haha nigetha ona kuri uguo ri ngarora kambuni taru ya Fahari no aya nia nikimoeka ni njikite research yakwa ni ndirikwira. Good. Yes, thank you so much. Good. Karibu sana na njoi kwini maundu uthiete ukionaga kumaria twambiriirie taru agiko Kithioko tukinyite kindu ta face hakwe twendire hari maundu uthiete ukionaga megie uria bururi uretwara uria andu mara approach uhoro wa mugurire wa migunda no nyeri tombe tugaciaga rimwe insight ona twandibite kwendia kira turendia muthi. Yes. Actually ukoretwo na a number of changes na wakora kana ukoretwo na maundu mathite macenjetie. Yeah. Na onanie juzi ndea koragwo ngirora kana ngika research kidogo ngeuria atiriri thogori no ya migunda ri ikoretwo githi na mbere ate kana ihana atia. Na wambere ngakikorwo ngikirora hihi nikirakorwo drive ginya andu gukigura mugunda. Yes. You know tondu andu matikira tondu matirere ngi ko ni magitigirwo mugunda. No as we speak ni naga kindu gitagwo reports ya kurio ikirekererio that 30% ya Kenyans ni otongiuga ni land owners. Mugunda wothe tuga Kenya ni eka cigana ona the owners ni 30%. Niguo. Na out of that ni akugura kana ni aki andu othe marao ni mugunda thiini wa Kenya. Mundu othe na taito. Mundu othe wina taito ni about 30%. Yes. Na out of 30% 15 to 20% ni arĩa mena migunda ya inheritance. So mundu uigorire ka mugunda gake ewe mundu kiumbe ni about 10%. Haya 10 to 12%. Ongerera thiini wa kindu gitagwo statistics iria ciho niguo irauga. Na thogora ya mugunda irahitire post covid. Tondu ni hondu mona bata wa kwa makigwatira handu. Tondu hindi yo kwanyitana we haria wikombora nyumba ukona hi na tondu ndina kanyamba handu ndina kamugunda handu ri kamugunda kau no thi thogothani kanyumba ka mabati na njikareha. Taru ngitwiria ndengere aria makomborete na ndirarikana hindi ya covid na ithi twario kundu twagiekaga ri na munyaka twari wira ri andu ingera mari wira hindi yo ni merirwo atiriri matha matiguthi wira kambuni ndingata gukuriha na no nyumba yene no nginya urihe ni gwekirwo retrenchment nyingi muno. So rugira mundu no ingithite front ake tuigana ona ri wathia rege kamwe gathie ugakorwo hihi ugi
okay develop kana ka invest hare hagi gathio gaka ta iko mohanto tuge na wagurita kama gonda ta handu ta Juja gathio gaka kore ko gathio ka investment kore ko gera no thio ugene ko dispose kama oguo ikuringana ore mahinda makorirwo mahuana so koguo thogori no ya migoda ni ikoretwo igithie iki advance agi kana gwakorwo na emerging issues ira no ithu twita end ya migoda tukorwo tukirora na njira tukimurika na njira nene muno ira tukorwo tukimenya atiriri even the consumers ri a migoda ri how are they behaving, how is the consumer behavior niguo thini wa sirute na mundu gwitwo Benson Munana tugoda kwira one CEO wa company ya wendio ya migoda itogwo Fahari Homes tukirora maundu maingi muno megie uhoro wa nikio oka nakio muthenya wa umuthi maundu maria mari kuo megie uhoro wa mundu akenda kwigira kindu na nwagweta ati andu matigura muda tondu matire niguo ko ndugeci ati ona ugitira andu githio ko atiretira andu matari yes ukora taru migoda kwi migoda ya tigito ya family no ukora migoda no ina succession issues number 2 ukora migoda no yeretwo ndukanendie no wenjoroge no heo kamugoda no wiro ndukanakendie no ukora we pressed hard na no wendega gukwamure hard na no ya kuhithagira kanyamo tondu gataito no igire na kofegi uguo we pressed muno na umena tofia so wakora mugodo cio na ginya taito no ni ugairwo na ni wakite na ni urimite no he kiwango utangiuteithia number 2 na muikara mwe kakurufu uguo ukaigwa thuri magecira makiwa ni ngurite Juja ni ngurite ko ni ndikamugoda ndagatite ndekite ona ukaigwa we left out aro tie gweta thuri nduge kama u haha ndugu agakwira o handu cio matia kugweta kaigwa kigatiriri na ni ndekangondo na ndekangondo nginya rimo kaigwa ta we left out very true yes so koguo ni ukoraga kuna that fear of being left out exactly na the fear of not having somewhere to call home yes so these are some of the drives irio akora ike drive aigithia gukoro makeigithia thiini wa sector no ya migoda na rude nyambe nguri atiriri taru challenge ire muno inone aigithia mena yo ri ndironi tari uhoro wa tigukorwo ndarenda ni uhoti affordability na ithu tugakorwo ni turarora riri tukarora mugoda turarehe haha ri taruguhe muhano ungira the rate of appreciation ya githioko na nikio ngiraga njiraga tukirehe mugoda ha tutire ha mugoda twendio mugoda nikio ngira turendia value it is not about selling that property yes itondo no nginya wakirora ukirehe property yo ri uramirehe iteithie muigithie na njira iriko nikio turagi horo wa kindu gitagwo value na ye turari horo wa value njirogeri ne hari kindu gitagwo the rate of appreciation a percentage yo kaiga atiriri ndaigirire mbeca ici no mbeca ici yakwa ri ciacira kiwango fulani taru ungigura mugoda kwa muhano ta Kiambu Road na gucenda na kuhe muhano ucio ringi ukora mugoda ucio we are talking of about 100 million ungigira 100 million yo muthiri mundu ucio ukora ringi ungigakinya 105 million ne miaka igana ona eroka koguo goko uciarita kanyamo kanini muno no ngioka taru kwa muhano kondu ta Kithioko kana nguhe muhano kondu ta Juja wigire kiage kia ngirita 500 kiage kigukinyia milioni imwe guciarana 100% yes nego take rege maybe a year or 1 and a half you're right koguo nduge compare the rate of appreciation ya handu haha uguo na kondu goko kuria kwa appreciate tene koguo taru ni ngenda ko ni advice taru renda tudera tuthi githioko kahinda gatari coho taru ngenda ko njira ngure githioko ri no njire ngure githioko ni ndu wa potential ya growth na rate of return on my investment na appreciation or that you know the value you know the value okay na bado even its location yeah you know na wajitekiria nguhe muhano ri ni ati tere twetikitie atiriri for you to grow no ginya ukoro okay invest within your home area you are very right taru tuiguaga ni ngondi kugura Kiambu Road ni ndigua ginya neire tondu niko kaheria karia ngurire na nyonetio na karia onetio ona ni Thika Road ndetikitie no kou no right now investors makoro magicenjia na magicenjia mentality kuringana na uria bururi wa thio cenjetie maundu right now we are having even Kenyans go thiko invest ja wa bururi na wagithoma ngatheti no igwa ni murari horo wa Kenyans meko nako andu cio thimethite gwetha miaramano na gwetha kuri indo ire so even as we speak ongira kundu takithio is very strategic tondu already haraihu na Thika town kugate ngo thikithioko ni ndagika nini ukoro wikithioko so when we are talking of value
kithioko ni kundu kungikuhe value nene muno na ungejikiria tuingire mwena wa kithioko nikuo tukwanja na tutware kure kitambe tuone video nigetha ututware kuo ni ndu wa mundu tari wathi githioko ri guthiagwo atia kithioko hari along barabara ta ya Thika Garissa highway waima Thika town uguthi na barabara ya Thika Garissa highway wathi na barabara ya Thika Garissa highway uhituke kundu gwetwo Kithimani uhituke Matu ndagika 15 kana 20 kuma Matu town niho ukora town iyo retwo Kithioko market Kithioko market ni town nene muno no ngithi muthenya wa Tuesday niguo koragwo na a major market na kuma hau Kithioko town ri mugunda itondo ri haraihu na bara nyambe ngutinie hanini Githioko ni kuga thoko ni actually to the drive tari thoko to without Kithioko market it's a very I think it's the second largest market in the Machakos County kuma Machakos town tondu ngigira ko muthenya wa Tuesday he muigithio rega guthie mugunda kwirorera mugunda akinjona ni orire tondu haria fati kuingirira ni akorire thoko ni nene muno ni muthenya wa thoko akiaga handu ha kuingirira kwendagio kiburi kwina mburi kwina ng'ombe kwina cereals marigo anything indo icio nginya itongoro ko ni iremagwo na ni mutwaraga mundu site muthenya wa Tuesday nigetha athie one hindi yo na acoke na indo taruko mundu no ngithie kugura mugunda agure mugunda bado coke agure indo cia kuu nigetha one urio kunjira gati wakuria kindu ni kuona gwa kwendia ona muthenya no ungienda tukurugamia ugure kindu tukurugamagia no na muthenya wa Tuesday ukorwo ndi kindu ri available taru cio tugako tugitwara investors rucio Saturday tukamatwara na ni free of charge tutiramarihia na mugunda uyu thaisi twina offer ya Christmas turedia thogora wa 145,000 riu ndigwiciria mwiroririe na gitumi gia kuga riu gukorwo ateguthie site visit tondu tukite na ka offer kega muno agutigira gutire mundu turatigana thutha we are not leaving behind anybody ni njwe no nginya mukona offer tondu turorete Christmas na ni ndiki munana na ndika ni kaundu hi wonete tondu we ni njwe uthomeire maundu ma economy you are an economist by profession niki gitumaga December na hindi ya November mundu kudegua hinya kurekereria bia yani muhuthirira wa bia ukoragwo niki why is it that actually nigwenda riri January ri nigwenda karora statistics ikarekererio ni Kenya National Bureau of Statistics on the spending behavior ya Kenyans between October kana the last quarter ya mwaka the spending ni thiaga iguru muno no ni juga atiriri kiuri kinene atiriri mbeca icio wa spend ri January ri warora kiria weka nacio ri ni kindu ungiona itondo wathi gicagi December hau niho ri uigua marita makodanie we niwe kiongozi we niwe chifu niwe ukanya chief we niwe mkuu munene mutongoria reu ni ingira muigithia atiriri ati this last quarter ri reke spending yaku ikorwo iriri he kanyamo igireire handu ati warora hari ukaiga atiriri na he kamugunda ndagurire itondo as we speak thaisi ukora disposable income igoro tondu kora bonuses nyingi ni hindi rauma makambuni ni hindi manahe na bonuses so koguo there is a very there is a lot of disposable income ya gukoro andu magispend hindi no ya mabora no ni gwe encourage mwero ndi mwiri atiriri ndukomio tari na kanyamo wigire kanyamo ri onaga ukaiga atiriri ndagurire ka froti ati ona kungenyitana kana we ukire wende tofesa hando ni ukuyaga title deed gaku wigire haria fegi kana wigire sako yaku no korwo ukiheo kanyamo ka ukorwo ringi ugika investment kana ringi ayo kwamura hando haya mugunda uyu wajira ni 145,000 ni 145,000 dikani na banyu ya thimu na mundu kwenda kwaria ni nyo office tondu wajira ni encourage andu handu agutire makihura thimu muno ri magoka office ni nyenda ku encourage mwiroreri ni gukaribisha kule gwitu office to hari handu hetagwo Kamakis Naivas building third floor office number T7 na nyenda ko insist woka ko tigirira waigira gwa Fahari Homes no rore wega one ni office branded ona team ito tugethi site visit makome branded oho tuna namba ito ya thimo ugenda gutukinyira ni 0704 000 111 0704 000 kana njira nguhi ni 0704 kifugo maita matatu na emwe maita matatu tareke Julie tondu wendo watu introduce tauni ya Kithioko niki wonete gikiru ni hindi kioretwo ginya nendo yangi ginya mushidana na uhoro wa ya migunda na nije nonete kondu goko na andu maraingira na gikiro kinene muno yes wa mbere goko ni kondu kwari affordable na warora distance ya Kithioko na Thika ni handu hakuhe muno so ungirora the affordability na the value rirakoro okay gain na beshiri raruta the value is more much more than the distance you cover you are right so ni girehe mugunda wa mbere haona ndiciragia ati investors mekwamukira na njire yo nene uguo na right now ndicua ono giuria andu ingi
ona arĩa mara invest kũndũ kũu nĩ megũkwĩra wa gwĩta rĩtwa Kithioko. Investors nĩ maraigua Kithioko nĩ rĩtwa kĩ nĩ rĩtwa inene tondũ nĩ kũndũ andũ makwamũkĩrĩte mũno, ona ciama ikaingĩra kuo na gĩkĩro kĩnene mũno. Nĩ ũkoragwo na ciama magĩkwĩra twethere mũgũnda, twethere kĩama kĩa andũ aigana ũna, tũrenda kũgũra mũgũnda. So nĩ kũndũ andũ mamũkĩrĩte na gĩkĩro kĩnene mũno, na no nyende kwĩra mwĩroreri ndũgatigwo na thutha, tigĩrĩra wĩna kanyamũ gũkũ gwitũ. Wenda broti cigana ona niĩ actually njĩra mwĩroreri angĩkorwo ũrenda nĩ gabroti gaka ngiri igana rĩa bote kĩndũ ndũkagũre kamwe, gũra tũtũ twĩrĩ na nĩtũgũkũnyitithanĩria. Wenda ona ĩka ĩmwe nĩ available. Tatuhe kĩrĩa rĩrĩ, tatuhe maũndũ marĩa mũndũ angĩka kũu economically, nĩ maũndũ mangĩkũrehera mbeca, maũndũ mũgũnda ũngĩkũrehera mbeca kuma mwena ũcio wa Gĩthioko, such that atiguo wanjĩra atĩ value ũkĩendia ũrendia value ndũrendia wĩ mũgũnda. Nĩguo tarĩu ngũhe mũhano mũndũ waingĩrire Gĩthioko January, as we speak December nĩ gũkorwo akĩrekereria mbũri ciake. Mũndũ wathire akĩgũra kĩana agĩita tũbũri twake, December nĩ gũkorwo akĩingĩra thoko na tũbũri twake kana njogoo ciake. Na thaa ici ũngĩrora njogoo tũracigũra na kĩndũ 2,600 njogoo ĩmwe nginya 2,800 njogoo hũnu wega. So what does it mean? Gũkũ nĩ kũndũ ũngĩiga mahiũ, nĩ ũkũrĩithia mbũri na nĩ ũkũrĩithia ngũkũ ciaku, ona ngũrũwe gũkũ nĩ ũkũrĩithia. On top of that kĩndũ gĩgwĩtwo yellow beans nĩ gũkorwo kĩrĩma gũkũ. Ona ngũhe mũhano, thaa ici ngũnia kilo ya yellow beans nĩ kĩndũ ciringi 150. Kilo gũkũ nĩguo ĩraima gũkũ nĩguo ndĩronire kĩrigiti ĩrauma. So ngũnia ya kilo 90 ndĩrakĩmĩtarĩra nĩ kĩndũ around 13,000. Ukimigura for ukiendia retail no ukiendia wholesale kido 10,000 kuma 9,000 nginya 12,000. Exactly. O tukimihe 12,000 tuge atiriri Njoroge mundu arimire broti yake ya 50 by 100. Broti ya 50 by 100 ungimirima wega kido gitwa yellow beans. Nego kuhe kido ta ngunia 5. Urimite wega. Karimitwo wega. So ungitara 12 times size ni kido 60,000. Ungirima imera igire turari uhoro wa 120,000. No mugunda waku uri ro hau. Na hedio mwendagia 110. Twendagia kido 120. 120. Koguo ni ugicoketie mbia ciaku? Ni coketie mbia ciaku. Within 1 year. Na oho gakora mugunda no watigwo uri hau. No kongerera value. Ndanyita. No kongerera value. Na as we speak bei no trendia Kithioko ri. Tio toigane offer turaheana. Tukendi na thogora wa 145,000. Na negwenda kuma invite for site visit muthenya wa rucio tuthia muthenya wa Saturday, muthenya wa Wednesday na muthenya wa Thursday. Okay. Na tutirihagia onake na free of charge. Na mundu wothe we along Thika Road kuma Roiro guthie na Thika tuthia tukimoya na njira niguo no mundu kenda tuthia kiuma na guko mwena wa Nairobi ni agoka haria office ni haitu handu hetagwo Kamakis Naivas building woka hau tugakorwo tugithi na kule site visit negetha tuthie wone mugunda ndiratarĩria nĩ ũrĩkũ na ũcio ndwakorwo ngire hau TV-inĩ uthi wĩyonere na wĩke nginya plot identification. Mugunda nĩ tũirigĩte tukahaka rangi wa blue na green na thĩinĩ tukatema barabara tutwarĩte itinga rĩgatema barabara atĩ broti ĩna barabara ĩronekana. Tugacoka ningĩ as we speak this ni installation ya gate ĩrekwo. Haya rĩu wĩna kũndũ kũngĩ wĩna kĩndũ ndoka na indo ingĩ kũndũ gũgwĩtwo Makutano na nĩ Makutano ma Mwea. Makutano ma Mwea wĩthĩka ũgũtũrathi na keno. Wakinya kĩndũ ndũkaigĩre na Mũrang'a ũgũthiĩ na Makoyo ũthiĩ rũga rũĩ rwa Sagana nĩ ũkora mũthiro wa rũga rũĩ rwa Sagana ũkora mũthirũrũko ũyũ mũthirũrũko ũyũ hau Makutano ma Mwea ka ma Sagana just 2.5 kilometers kuma hau niho twĩna mũgũnda mwega tũirigĩte wega mũno na nĩ ũkuona ũrĩa wĩna gate thaka tũhakĩte green naguo na blue macio nĩmo marangi maitũ. Mũgũnda nĩ tĩri mũtune nĩ kũndũ kwĩna tũmĩtĩ tũmĩtĩ twega kwĩna karĩera kahoreru na gũkũ nĩ kũndũ ũngĩaka mũciĩ waku Njoroge nĩ kũndũ ũngĩrĩithi mahiũ maku na oho nĩ kũndũ ũngĩkorwo ũkĩrĩma. Gũkũ nĩ ũkũrĩma itũngũrũ nĩ ũkũrĩma ona nyanya na makĩria nĩ kũndũ ũngĩaka mũciĩ waku kahore no ũkae gũkũ wĩra mũciĩ mũnene wa Nairobi no kainũka barabara kuma Thika kana kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nginya Keno nginya kũndũ gwĩtwo Makutano nĩ dual carriage. Koguo nĩ ndagĩka nini ũkorwo nĩ ũkinyire. Mũgũnda tũrawendi na thogora wa 595,000 o broti ya 50 by 100. Ũngana ũgĩkinya 595 nĩ mũgũnda prime. Nĩ mũgũnda prime no. Na we just like 50 meters kuma main road. Kuma hau Makutano ũkũingĩra tũrathi na Mwea hanini wahĩtũka betũra ya Rubis ũkũingĩra on your right. Waingĩra on your right ni barabara ũraingĩra nayo main mũgũnda witũ na ndũĩkĩriga tondũ nĩ ũkũwona
just like 50 meters oraruga mugunda umwe kona mugunda witu kugo cio ni mugunda ona ndurani ndi ati kuingirio ni ngari ni handu gutonya maguru ni handu ngithia ungiingira ukaigwa ni matatu faraini ukaingira it's a walking distance na ni kundu kwina tiri mutune ni kundu very fertile na ni kundu ungikorwo ugikate ungikorwo ukirima but the most interesting ni riri bwana Njoroge bana go kumena wa kithioko ungikota na mbeca ici ciothe ri ni tutikageria mundu kuriha o kahora ni da notice kogo njuke office ona ndikamakio ni thogora uyu hasa ndukamakio ni actually njugaga come we reason together tuikare thi tucire tuiguithanie ona taru kwa muhano ri nikora kwi muigithia ari haka installment gake wega mweri wa mwisho kaigwa ni aremereirwo kaigwa ni aramaka kwiaria ni njugaga ndukamake ona kwanyitana ukatuikare thi tucire ore twaranirie ri twaranirie wega tutiri andore tutindikaga kana kuhatika andu itu we are very listening tuthikagiriria twaikara thi ugatwira ringi hihi mbeca kwira kwamira haha we no by hinda fulani ri ni gukonda ciikira na tugaikara thi na tukaiguithania oho na mirihire ni njira muigithia ndukamake ukatari kwe muigithia ngikorwo ringi raturira rauga atiriri ni ri ingiona mbeca fulani cia kunyita kiea no mweri wa December ri kana after mweri umwe kana mieri iri ri ni mbeca ciakwa iko inyumu handu ndatanya kabonathi kana handu ndatanya gumbato ne turiaga gakiria ka interest handu ndatanya mbeca ni uko ikiuma so mungihe mieri iri ri ni gukangirie kia giakwa so we are very listening na nigwenda ku encourage mwiro ndi mwire ukakore gwito gwa Fahari Homes tucerere office tuikare thi twaranirie tucire na ndukamakio ti thogora ucio ithue we are very flexible nitutikageria mundu kuriha o kahora kuringana na uhoti waku to understand ati andu matirathimitwo undu umwe ko nituigiraga thi tugathondeka kindu gitagwo payment plan yaku ya ukoro ukiriha o kahora site visit go kumana wa makutano ne o muthenya ona tha Israeli na bwana Njoroge haiko he murari wi mucigo na ni araigua no wende kumira ugu athie kerorere no tuhure namba itu ya thimu ni 0704 000 111 0704 000 na tugutwara free of charge tutirakorihia onake ni ndona mundu ngenyarikira atiriri ati nimendaga handu riri kumbe andu ni maracaria tundu turia tutona gotari twa bata ati handu angigwa ni matatu na atonya ate gutiria kiongerera an extra cost ya andu very true nikigo ndakira guku mwana wa makutano ri we hau makutano town ri it's a walking distance ni handu hakuhe muno 50 meters ni mane handu nigo turendia 595 handu hatari hari no town 50 meters na kuga kihoni matatu gweterere ni hau ni handu ona kon ni matatu ringi ikua hau mwaine ri no igutonyie ni kuhura ho ni wigue kana igutonyie maine matatu ndingiraga gutonyia hau iko ina kamurigo nigo na kuingira ugo yumireire hau he kanitha we hau gukaithirukite yumire kanitha toro muno sori nti hena kanitha hau kundu guko muno wa makutano ri ni opportunity ri kuingi ciku cia kibiashara na cia kuhuthira mugunda ucio wa mbere guko ongira toro ni handu tauni-ini Njoroge ni kundu wa mbere onoga aka mucii waku ri hihi onokoro uraruta wira kundu ta Thika ka mucii ta Nairobi ri ni kundu ngithio na wige biashara yaku ta ya hardware kana ya wholesale na mutumia korwo agitindika wira hau akiri hau center-ini so ni kundu roka kwina opportunities apart from kurima na ati gwakana speculation there is also another population area kundu ku ni rifatara ringi some services itogo ringi turakeri horo wa hardware horo wa mukawa no ukeige ku ono horo wa wendio indo cia urimi koguo ni kundu ungioka na ukorwo ukeiga nginya gatuka gaku kana ka hardware gaku na ukorwo maisha maku magithie na mbere wega so turagutwara kundu kwina andu mara exist kundu kwina andu marahura biashara so ni bururi wina opportunities turagutwara na ndronire ndir mararwa nginya maundu ma riera rina bata muno by the way ndiraiciragia ati ndu ma consider those small details actually riera ni very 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 important tondu ni ukoraga kwi mundu rakwira atiri ndira kuruta mami kundu kwina rimuru uguo kundu ta Nyandaro to kwina heho muno na ukoraga ta guku makutano ri there's a very nice climate tondu ni very is a warm climate tiete ni that cold na tiete ni kirugari kiria kiingi ni kundu ingiuga conducive kana kariera keho warm so he mundu ringi uraigwa no ende kuruta muciari kundu kwina heho guku ni kundu kwega muno na igwa broti no turendia na thogora wa 595 na kundu na mbeca ciothe tugwitekegerio kariha o kahora kuringana na uhoti waku je ndio gucoka ndera coke ni kwenda cokegerio kana kana kundu kwenda gutwara no tuhutie Juja Juja farm turi na broti
kule gwetagwo Juja Farm Athi na tuna broti maita meri tuna broti trade na thogora wa 499,000 na tuna broti trade na thogora wa 695,000 kogo de utiganu wa 499 na 699 ni distance 695 the distance ni location okay imwe si hado imwe isi 695 si Athi isi si hado hetagwo Mukoyo-ini haya ino ya Athi neriko ni wa 695 okay na broti ici already ona ngegira mugondo mo itu ne gukora ona ne wabetie gwakwa wina neighbor already maraka so goko Juja as we speak tama king yaku ma Juja Farm guthi Athi ni rathie na mbere tha ici as we speak ona actually farafara yeretwo Juja Farm Komo Road Juja Farm Athi Komo Road tondu rathie igerere kuria Komo yumire Thika Garissa Road meaning ukiuma na Mature nduretinda ugicoka Thika town urigagirira Komo urigagirira Gatuanyaga ukaumirira Komo urigirire kuria Juja Farm ukaumira Juja town meaning niko kuona a lot of traffic kundu guku na niko kugia na demand ya broti nige ona ugethina farano igwa andu makira Juja migoda niko thire rathira tondu migoda maingi ni mitinagie koguo gaka ni kamweke kega ka muigithia ukoro kiwatira broti guku mwena wa Juja na migoda no tuirigite na ikenge cia concrete ona kutoka hakarangi wa blue na green na broti tugacoka tugatema farafara wega gutigira tuntocie value addition na site visit ya Juja ni o muthenya na tutiri hagio naki ona tha Australia haha ungenda kuguthukio Juja wahora na beito ya 0704 000 111 0704 000 ne ukoro kiaranĩria na my colleagues ne ukoro ukiguthukio site visit he kindu da notice mwina variety na ndere tombe coka kuria kundu gitao githio konega tombe turike na githio korege no ndo na mwina variety tuna variety ni by design mwita Fahari Homes ndirakwiraga we are customer centric company na kuga tu customer centric company kuga atiriri ithu tukoro tukirora muigithia aniki ararora kwa mundu ukauga atiri ni ndirenda Juja kuringana na needs yake kana na preference yake kana ni ndirenda makutano kana ndirenda kithioko so tukarora wa mbere muhuko waku hau ni haria gwiraga ohoti tugacoka ningi tukarora wendi waku itondu ringi no ikorwo ri nda broti handu ta goko uguo tarungethera Kilimani ri milioni 100 ndingihota that is it now ndina wendi nikirakora ru twina product irageria go fit muhuko wa muigithia ati tugakuhe variety uga choose from ono ngenda tugutware makutano tugutware Juja we will do not tugutwara tuhirike na githio korege gicoke githio kone wajira uhoro waku nginya wajira uhoro wa location wajira uhoro wa biashara nginya uhoro wa tiri riterio hana tiri wa kone very fertile na ne tiri mutune cire tire tuga wa gitune very very fertile soil na guko ne kundu kwina mai na ne kundu kwina thitima na kwina aikari otoria ngorio da gutariria ithu tutitwaraga aigithia aito wero-ini tumatwara kundu kwina andu kana kundu kwina wikaro ongirwa hau ni handu guko ni kundu congested ni kundu kurako mecii miega muno there is already neighborhood na ongirwa mugundo ucio ni mugunda wa tiri mutune na ntuwirigite na tugatema farafara as we speak tureka kindu gitagwo gate installation ni gate turekira tondu ni mugunda mweru tondu ni mugunda mweru na mafarafara tutwarite itinga rigatema wega na o broti turamedi na thogora wa 145,000 ngirigana rimwe ya 45 na ugikorwo na mbeca ici ciothe njoroge ni turetikiria muigithio gukorwo akiriha o kahora kuringana na uhoti wake tureka kindu gitagwo a tailor-made payment plan okay toro uhoti waku ni ndio tugakorwo tukimenya atiriri ungenda kurihaga ono kana tore gukoretwo ndagutariria he undu gutaragiria ati mbeca ciaku ratanya cigukorwo cikiuma hinda fulani woka tuikara thi nawe tucire ithuĩ we are very flexible na tuthikagĩria muigithia namba itu ya thimu ni 0704 000 111 0704 000 111 0704 kifogo mugwanja kifogo inya kifogo emwe na njira nguhi niyo 0704 wikire 0 maita matatu na 1 maita matatu na ni wajira mundu akenda gutwarwo akwanjia atia wahura na ya thimu kana utocere gwitu office tugucendio muthenya uria we free kana okorwo ni we free oka gwitu office kondu ta Juja na makutano tugukuguthukia immediately ndeka cigana na tugutware mugunda tukorwo twagicoka tondu ti haraihu
na kithioko tuthiaga muthenya wa Saturday tugathi muthenya wa Wednesday na muthenya wa Thursday tumetaga special site visit iyo tuguthiurukagia migunda yothe ndirikania namba ya thimu nigetha turiki tondu mathaa maitu ni mathira. Namba itu ya thimu ni 0704 000 111 0704 000 111 kana otucerere haria handu hetagwo Kamakis Naivas Building. Kamakis Naivas Building haria we makehunguro umete na Thika kana umete na Nairobi uma wahituka KU bypass how wigire on your right turathi na Ruai waigira turathi na Ruai uhituke haria Green Sport gwa Soro ni ukona building etagwo Kamakis Naivas Building wabate hau third floor T7 ni gutokora hau oke kuuga ni renda kuonana na Munana tugucemania tukwaraniria. Very good, and thank you so much Munana ndu awitikira kuyaga inoro rucine itajire moya ukinyira customer ciaku na ithu tucokagia gatho muno na tugakena muno ndu aginya gutunyitirira tukoretwo haha kwa ihinda na tugeti kawaida na tuthiete wega muno na tukaga inoro rira otura na inoro rucine nginya murathime muno no mige by then turathi na bena kugwira miaka 10 ni muna kugwira miaka 10 so happy 10th anniversary na happy birthday. Thank you very much. Tumana mudogo to Benson Munana kana kidogo ndona ndona twira na miaka igana miaka no miaka ndikiri nayo nejitekete reke turekerie hau na tumana mudogo to Benson Munana ni CEO wa kambuni ya wendia wa migunda itagwo Fahari Homes na ukimo memerekia murihire riu ndenda guthi gucenjia njikire kanyatha njikire ga t-shirt muthi gwikira ka mangere tondu mwaka umwe ndenda gucenjia maundu maingi muno muthi gwikira ga t-shirt ka mangere njoke njikire kanyatha nigetha tuigire kiharo twina Festus Lango our super lady ndiamenya ni arabirie rutharo wake rukuhi kogo tukoro na mundu witagwo Captain Festus Lango na timu ya Bitika iharo ini tuthie haria mwena urongi wa Inoro Racing Stadium tukumenyithie cigie mathako angoro wa Arsenal wiki ya kwirari njega ngoira wa Chelsea wiki ya kwirari njoru no ngorora we wa timu ya Tottenham ndio ya hanaga angorora wa Liverpool macio mothe tukotukera twathi kuri iharo ini no nditha kaida gatari coho na tukorona ageni kuma timu ya mubira ngukwira ikekoro surprise nigukwira ageni twinao ni akuma ko tukorona uthini wa Bitika iharo ini turacokereria yakari atari kuraya. Good morning.